planting sababu Ya arĩmi KENAF mendekithĩtie kĩgĩna o gĩothe kĩgayagĩrwo na kũheo arĩmi kĩneagwo ngwatanĩro cia arĩmi na thothaitĩ nĩguo magakĩramata na kũhotithia kĩgĩna gĩkĩ gũkinyĩra mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma matũra-inĩ. Ama vyama vya wakulima kama KENAF hawahusishwi haswa kwa hiyo pesa. Saa ingine hata sisi huwa tunashangaa ikiwa pesa imeambiwa hii pesa ni wakulima na haikuji, ama kama chama cha kitaifa cha wakulima hatujui hiyo pesa imeenda wapi tena. Tunashangaa ikiwa kweli ni ya wakulima, wakulima ambao wametumia ni wakulima gani? Marenda oho thirikari kũnyihia igoti rĩrĩa rĩrĩhagio indo itiganĩte ciĩgiĩ ũrĩmi nĩguo kũnyihia thogora wa ũrĩmi na kũmahotithia kũgĩa na umithio ũrĩmi-inĩ wao. Taxation inafaa iende chini kwa sababu hiyo ndio inachangia production, cost of production kwa nchi yetu inakuwa juu sana ni taxation, na taxation inaenda kila mahali. Ukiangalia hata kwa mafuta diesel, ama ukiangalia kwa sababu wakulima wengi wanatumia diesel, ama ukiangalia kwa stima, unaona ile ile ushuru ambayo tunatoa iko juu sana. Harĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na ũteti, ngwatanĩro ĩno ĩkĩendekithia gwĩkwo ũteti wa thayũ nĩguo kũhotithia arĩmi gũthiĩ na mbere na kũrĩma matarĩ na wagagu wa mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. One Kenya, one nation. We are not going to be swayed away into problems by leaders. We know the impact it had in 2007. We will never repeat it. Hatuwezi kufunga nchi ili tuende kwa makampeni. Lazima wakulima waendelee kulima, lazima kuwe na mipangilio ambayo kampeni zisije zikaingia zikaharibu uchumi, zisije zikaingia zikawa ati watu wanapotelea huko kwa wanapotea kwa kutoka kwa mashamba. Arĩmi makoretwo magĩtetio nĩ thogora wa igũrũ wa kũrĩma na magetha mao kũgũrwo na thogora ũtarakinyanĩra, ũguo makarĩma na kwaga umithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.